adoya mathenjaga andu akuo metagwo ate pathologist wa thirikari niguo arauga pathologist wa thirikari niguo arauga oragirwo ni rithathi imwe na yarathukitio kuma handu hanene muno thini wa maundu maya mothe no kurathie kwina propaganda nyingi muno tondu kuri ona andu marenda guthukiria thirikari ritwo na tu maundu tutu turatuhuritwo ni uhoro wa propaganda njuru no reke mundu gwitwo Edward Njugi atiriri ndiraregana na maandamano maya ma GenZ ona ndirauga ni maandamano maya mao ni moru ona ndirauga matire na right ya ku raise their voices ona ndirauga matiagirwo kumira barabara maririe thirikari yao tondu bururi ungikorwo ndurathie wega andu nio maugaga bururi ndurathie wega na andu mena right kindu kiria ni ndirauga ni kimwe tu riria marialize ate maandamano maya ni mao ni maigirirwo ni goons intentions ciao ciari clear haria mekurialize ate maandamano maya mao ni maigirirwo ni goons irathukangia indo iraia biashara cia andu irathukangia maundu mando no muhaka either marugamie maandamano mau kana matake responsibility tondu aikorwo nturera thirikari no muhaka thirikari ifuate watho no muhaka citu nacio tuciere no muhaka mufuate watho na inyu ona mukiririzaga voices cianyu no muhaka mwike ate no muhaka mufuate watho